Thutha wa ithurano gũtabanio mũthia-inĩ wa kiumia na atongoria erũ gũthurwo rũgamĩrĩri-inĩ wa ũrĩmi wa macani, rĩu arũgamĩrĩri a matinga ma cai arĩa makoretwo ũtongoria-inĩ wa ithĩ ciothe 10 kuma Murang'a nĩ mareganĩte na ithurano ici, makiuga ciekirwo mũgarũ na watho, na oho arĩmi othe a macani matieyumĩririe gũikia kura ta ũrĩa maumĩraga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Arũgamĩrĩri aya a tene arĩa macemanĩtie gĩthĩ-inĩ kĩa macani kĩa Ngere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga maugĩte arĩa matongoretie gũtabania ithurano ici nĩ andũ marĩ na cioneki cia kwĩguna o kĩũmbe, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria kũhagũka kwa ũrĩmi wa macani. Tondũ ũndũ wa mbere gĩthurano kĩheanagĩrwo notice ya makĩria ya thikũ 21, no gĩkĩ gĩekirwo gĩtiaheanĩtwo notice, no ithurano cietanirwo, ngari igĩthiũrũrũka ikiugaga arĩmi maumire kwĩna ithurano na gũgĩthurwo arĩmi. Oho maugĩte hatirĩ bata wa gĩthũri kũhũthĩka harĩ ũrĩmi wa macani, kuona kũrĩ na watho ũrĩa warĩirwo wa kũramata ũrĩmi ũyũ. Makĩaria na andĩki a mohoro, no mokĩrĩire minista wa ũrĩmi Peter Munya kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ akoretwo akĩrega kũmahe gĩathĩ, makiuga kĩhonia kĩa ngucanio iria ikoretwo kuo ũrĩmi-inĩ ũyũ ikũninwo kwagĩa na kunanĩrwo njũng'wa gatagatĩ ga KTDA, minista wa ũrĩmi hamwe na mũtongoria wa bũrũri. Kana ithura president arũmie gatiba gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ gatiba gaka tũtũraga tũkarũmĩrĩire, no gũtirĩ atĩ mũndũ ũrĩ woka na kũu akiuga kĩmũthurane thaa cigana ũna, mweri cigana ũna, gwĩ watho. There is a company law, memorandum and articles of the company, and we have that, that's what we follow. Kũringana na wakiri wa KTDA Benson Milimo, thirikari nene rungu rwa President Uhuru Kenyatta ndĩrĩ na rũtha rwa watho rwa kũrũgamĩrĩra ithurano ici, amu uge mũnene ũrĩ na arĩmi anini a macani matanyihĩire 600,000 gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu KTDA ĩngĩgĩthira na nĩ ngũria arĩmi na gĩtĩo, mwarekereria factory cianyu cithiĩ na njĩra ĩtekũmenyeka, wĩra ũyũ witũ gũthira ta ũrĩa KPC wekire atĩa yathirire. Ono ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ menyaga assets cia KPCU kũrĩa ciathire. Acio nĩo marũgamĩrĩire kahũa, na nĩkĩo muonaga kahũa kena thĩna ũũ. Rĩu ningĩ KTDA nĩyo yerekerwo. Rũhonge rũrũ rũrongoreirie atĩ onake minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩaunire watho na njĩra ya gwatha maabitha a borithi marũgamĩrĩra ithurano ici. Ndũgamano ĩno rĩu ĩgĩtĩmĩra igoti-inĩ na tarĩki 23 nĩguo mũcirithania Anthony Mrima atanyĩtwo kũũthikĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.